Thutha wa bunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia ndereti ya kũgathĩka watho-inĩ igooti rĩrĩa Akenya makoretwo makĩrengwo waki wa nyũmba cia thirikari, mũthenya wa ira rĩrarĩ itĩna rĩa bunge ya Senate kwarĩrĩria ndereti ĩno, cikaro iria irarĩkĩrĩire thutha wa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Honorable Speaker, I beg to report that the Committee of the Whole has considered the Affordable Housing Bill, National Assembly Bills number 75 of 2023, and its approval thereof with amendments. Honorable Senators, I propose the question that the House do agree with the committee in the Senate report. Honorable Senators, I put the question that the House do agree with the committee in the Senate report. As many as those of the same opinion say aye. As those of contrary opinion say nay. The ayes have it. Na thutha wa kwarĩrĩria mendekithia matiganĩte watho-inĩ ũyũ kũrĩa mamwena wa thirikari marahĩtũkirio, Maseneta 27 a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza marahĩtũkia ndereti ĩno nĩguo kũhotithia thirikari kũgathĩkĩra Akenya igooti rĩa waki wa nyũmba watho-inĩ. Maseneta 10 a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ marareganire na ndereti ĩno, na amwe matirarĩ bunge-inĩ hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ. Honorable Senators, I want to give results for the division. Abstention 0, nays 10, ayes 27. The ayes have it. Kũhĩtũkĩra Seneta wa Nyamira Okong'o Mogeni, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja irendekithagia Akenya matikarengagwo makĩria ya ciringi 2,500 na mbeca ici irengagwo mũcara ũrĩa ũkinyagĩra mwandĩkwo, ĩndĩ ti mũcara ũrĩa andĩkĩirwo kũrĩhwo atarengetwo magoti. Oho Azimio irendaga andũ arĩa makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 55 na arĩa matigĩtie mĩaka 5 mathiĩ retire matikarengagwo igoti rĩrĩ. Oho marendekithĩtie mũndũ thũkũmaga mbeca nyihĩire 288 kuma ũrĩmi-inĩ ehererio igoti rĩrĩ. Any person residing in a rural area and in a position of certificate of title registered in their name. C. Any person engaged in agricultural farming or business activities whose annual turnover is less than 288,000 per year. D. Any person aged 55 years and over and is engaged in informal business activities. E. Any person with less than 5 years remaining to statutory retirement at the time of enactment of this act. And F. Any person diagnosed with a terminal illness by a certified medical professional. Hĩndĩ ũyũ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza irendekithirie gũtikae mũndũ ũkwĩgwatĩra makĩria ya nyũmba ĩmwe irendekithia rĩrĩa rĩrahĩtũkirio. This amendment seeks to clarify that a person refers to a natural person and that the said person may only access one unit. This will ensure that the objectives of the bill to ensure that Kenyans have access to affordable housing is achieved. And Mr. Chair, the question is this an act that is going to serve us for 1 year or 2 years, or it's an act that will serve us for the next 100 years? What time frame are we legislating on? If you put it in law and cast it in stone that a person cannot acquire more than one affordable housing unit, what if we get to the point where this project, assuming has become so successful that all Kenyans who wish to apply have applied and have been allocated housing units? Are you going to shut down the scheme? Are you going to then come back to Parliament to amend it so that the next round of Kenyans can benefit? Mr. Chair, we must be very careful with the manner in which we legislate. Hamwe na uguo Maseneta a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maratetia ndereti ĩno ya watho makiuga nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na gatiba kuona igoti rĩa waki wa nyũmba nĩ rĩrĩkĩtie gũteanĩrio nĩ igoti. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.